gatho kuria othe marathi na mbere gutwandikira ndumiriri gitukira namba SMS 22488 kinagitiha wa Taisako, thank you so much. Jurago wa Guadaro, thank you. Goge wa Kingo Matrices geithegio muno makiria. Eunice wa Githogori ugeitheke kura mwana wa Rodiani. Samuel Kigamba ona yo geitheke muno makiria. Natasha Morin ugeitheke muno makiria mwena Gracie na mundu witagwo Annie haria hetagwo Mari Safi Gardens haria mwana wa Ruiru. Thank you so much. Ndu waguthi na mbere na gutwirorera na mukigea na ihinda riega. Masi wangu John geitheka na ogea na ihinda riega na ngiha witagwo Mama Wambo kuma kura Gatondo South. Thank you ni gutwihorera. Ona Fred Kahura wa Golden Dreams, thank you so much. Ogeitheke na ogea na ihinda riega na Suzy wa Favorite Magazine na Wambugu na karajira haha ri andu ni marakwira gicagini marakuona referee yake gwira message shigirite kuingira na njoke nyambe njoke kanya gako ugu muthe ni birthday ya my sister nyaki wa day to happy birthday tukwirete muno referee ndona haha aria thuri maraje haha ngugeithie athuri metagwo Agaitegi matongoragio ni muthuri wetagwo Steve wa Maprado, tumwitaga Lukaku, ni muthaki wa mubira tuthaka nake mwetagwo Lukaku no ngi wetagwo Kimani wa Zunguka ni ndagirika muno geria. Asante sana na rĩothe maragiturira, thank you kahura nja ni mugeithie by the way twageithika kahura ari haria Ruiru ri aja geithia na kiacio na Boeni najirie kugeithie Michael Boeni ne andikaga na gikarijini Facebook ne yake ndio ekobora beria jerire tagote ndiramuona tondu muraria gikuyu ndiramuigua rena ni gwandika na gikarijini ndugathome ajirie kiugo na badari ati thura yaku ri ikaraga ta kwina kiha na riria kwina thayo ngomwetha twari. Aya tugicokereria ni ati umwe maundu maria makoretwo makihandika ni ati uria wari president wa kiama kia mubira maguru guko bururi-ini tagwo Nick Mwendwa ni arikitie gucoka wabici. U ni thutha wa gukorwo akiehererio thitango iria kuruhanagio nacio cigie ungumania thiini wa kiama kia mubira maguru guko bururi-ini na thutha wa DCI gukorwo makimwehereria thitango o yothe arandikire kiama kia mubira maguru thiini wa thini kio FIFA na kumera ru ni arikitie gukorwo agicoka wabici. Kiuria ni atiriri ni kuhota gukorwo agithie na mbere na gutongoria na ningi ri haria atigire ni kwambiriria kana ni guthi na mbere muciri. Nick Mwendwa ekire oguo president elect Ruto ashidare ni amwandikire message akimura congratulations ni tuwe ni arata na what he is doing arandikire FIFA aramera riu ni joete wathani ringi wa FKF no ni tuwe ndoete tondu no nginya nengerwo officially ni DCI marikia gwika investigations iria mareka Kadanda House ndangĩingira tondu nikuo mahitia maria maingi mekirwo. Okay, guthitangwo tondu ithuothe ni tuikire niki aretherwo ni tuwi haria mamenanĩire na Amina ndigũciuga haha tondu ni cira ũragethi na mbere no undu uria uri hori ne kaba acokete tondu ni twakũngũire muno arutwo ni Amina but tutiamenya kuria Amina gututwara mwaka mugima no wathira 380 million shillings tutigia account kore transition caretaker committee twarite Nick Mwendwa o uria twathurire atuike president wa FKF na akiuga kameme-ini kana radio-ini ati gutire talent ya mubira Kenya niu ni acoke ni twamuhe tondu Amina ni arathukirie makiria bundu tako wa Mbugu ndikuga ati Kenya tutire na mundu ungi hota gutwarithia mubira wa maguru guko bururi-ini na haria tutongoretio nginyanagia na riu tuthiete nginya ni no njuge tuthiete wega no kuri handu hakinyire tukianjia guthie uru ungiririkana mwaka ucio wahitukire hindi ya November CAF na FIFA ni mandikire ministry makiuga atiri onako ni no twende kumedit onako ni through video call cira-ini wa Mwendwa bani tanoka na riu tondu ni akihereirio mahitia maria akuruhanitio na muri ni uguo mucire gwa ni no nyende athie na mbere tutiakoretwo tuona potential yake wega biu no nyende athie na mbere no tikuga kuri andu angi magitongoria matongorie wega uguo angithio na mbere kitamu yake turehe mundu ungi wana korwo mathako-ini we maundu maria athaki mahitukagira mogwati maria makoragwo moritu maria makoragwo kuo niguo tukona continuity yo njega muciri tungetheirwo ni ban yes tondu haria turorete twi suspended ni kwamba kurugamio kwa ihinda tweterire riu tuguhuthwo igutha riria riragwo gucoka kwa Mwendwa ni gukurigiriria mathina macio undu uria uri hori FIFA ministry ne yathire kwaria na FIFA kiuga tutingeikara thi na inyue tondu mandate ya kurugamira mubira ndikoragwo na ministry ikoragwo na FKF na iranagwo na constitution ya FKF iria igiritie thirikari kuingiririra urugamiriri wa mubira
Nick Mwendwa acokete ri ni kuga FIFA no ikare thi riu na Kenya Nick ikare hau thirikari ya Kenya hau na FIFA haha maranirie matwire thina wakwa ta ministry uyu mundu ndararugamira mubira uria kwagiriire. So it's a good forward step at riu no tuikare thi na FIFA tumere Nick Mwendwa tutikumwenda ni undu wa no Nick etetere FIFA maiguithanie na ithuĩ nĩ megũtũhe rĩu ĩyo ĩtagwo caretaker committee no nginya korwo na official wa FIFA hau thĩinĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa ministry ĩrenda gwĩka na FKF FIFA nĩ gwĩtĩkĩra tondũ mũndũ wa FIFA hau caretaker committee no amina thondekire rĩ ndĩrĩ nginya mũndũ wa FIFA ndĩrĩ mũndũ wa FKF atĩ FKF yarutĩte nĩgetha tũikara thĩ kũbanga ligi ya Kenya rĩ tũkoiga cai mwaka ũcio ũngĩ twabangĩte ũũ mwaka ũyũ ke tũbange ũguo so reke acoke tuikare thi bado tutikurikanĩrie nake hau tondu talent ya mubira niwe wagirire ku make sure Kenya kwena talent no tuyo ri twiraga ati gutire talent Kenya ndetego wapo tukirora uhoro wigie mubira maguru tukirora bururi wa Tanzania tukirora bururi wa Uganda maundu marathio na mbere guku Kenya ri timu ya Tusker ni yahotire timu cia Fortune Sacco ni cia promotirwo no ona onginya thaici matuikana magatha kana gugathia atia nuna hihi Kenya ndigucoka turacoka na thutha ndiguo turacoka na thutha pasi tondu onongerera mubira ucio wale wa National Super League oina competition nene muno ona hari timu retagwo Murang'a Seals irathakira na Wazito cindo cio ndiramenya rathe muciraga no ni marathire thiini wa kiria itagwo court of arbitration ndio wa points iria matunyetwo metha iguru no ngari gwatiriri mwagire gu complain hindi yo niki ureterera ligi ithire ugekirwo promotion ugathaka ukahotwo rigu kona ni kwenda nyingire ligi tena na points cia metha iguru ni undu murito but ni tugugieterera tuigwe ria kiria igotire kuga kana ni mekuheo kanya ga gucokerio points icio cio mangicokerio ri definitely megukorwo nginya iguru wa Fortune Sacco no riu nona promotion na relegation ni athakirwo tene igotire gukuhe tuke atia tucoke tucenjie standings ya kiria ya NSL uguru kuga ni undu muritu muno ndu gukorwo muritu na bocite turi atiriri by the way tondu kuru thaici uria kuhana timu cia Kenya no ithi kurugamirira Kenya thino macindano matingi maja onginya riria FIFA ikeheria suspension weekend iyo irari hogithitio irakiria Champions League na CAF Confederation Cup na Tusker ndinathie gutire mundu ungithie nja tondu tutikiritio guthaka mubira wa maguru nja ya bururi uyu wa Kenya nginya riria suspension iyo ikeherio. Okay. Haya tugeterera tukiona mundu megukorwo makiiga na uria mundu megukorwo magikara thiini wa mubira wa maguru tugeterera ukione akiingira wa Nick Mwendwa maundu maria gukorwo akirehe na ringi ona thirikari no gukorwo igiuka njeru minister uria gukorwo akinengerwo wira wa gukorwo agitongoria mathako na keme gukorwo magitwana atia na kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini na cio iri na thina mbere na kuuka guku bururi-ini cia mathako ikahota gukorwo ikiarahuka na njire hana atia tuingire thiini wa muthako witagwo Wagonya na thiini wa muthako Wagonya timu ya Kenya Sevens ni itagwo Shujaa nayo iri kurimutho wega muno ari gwetha tigiti wa World Cup nditware mino ni South Africa fiu South Africa na ndiri na thina muno tondu tutingigikinya status ciao but kuhurwo ni timu ya Argentina ni undu muritu muno Argentina ndiri yashinda series yona imwe kuma riria series ciathondekirwo no Argentina niyo iratuikia nja raundine ya kere thiini wa mashindano ma World Cup na Kenya no ni mwaka uria wa 2019 twathakire semi final ya Rugby World Cup riu ate nginya round ya